moko mane rwage ruturiaga mbura no ithiete na mbere na guthanda thĩ icigo itiganĩte mberera ya Nyirajaki nĩ hakuhĩ kũhumbĩrwo nĩ maĩ itũũra-inĩ rĩa Rũkoro ikamaigua mwena wa Kĩũnyũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Mũrang'a aikari monete rũrĩ njũkĩ kuona ng'ũndũ iria mararutaga rĩgu wao mũthenya cituĩkĩte ndia nene cingĩcũngĩrĩra ikuũ makĩria harĩ ciana rwage nĩ rũingĩ ona mũndũ ta ũyũ mũkũrũ ũngĩmũrora gũkũ na ningĩ ruta bura na gũkũ no muone thundo tũgaragia kũgũra maguta mũndũ akehaka atĩ nĩgetha itige gwĩka na tondũ rĩrĩa mbũri ya mũthĩni yaringĩrĩra noguo bata ũbatabataga aikari magĩtarĩria atĩ marakoretwo marĩmĩra mbembe na makambĩrĩria kũgetha manyeni mĩgũnda-inĩ ĩno hĩndĩ akora hanĩte nĩ gũkũhũa tũraitithia mboga na imwe tukahanda na ndĩrambĩrĩirie kũrĩa ciothe ningĩ iroka irakunĩkwo na mũhiro nĩ ũtũthĩnĩtie handũ ha imera igĩrĩ na gĩkĩ rĩu nĩ gĩa ithatũ na rwage nĩ ruo rũtũrĩte mũno na ng'aragu gĩtũrĩaga tũtikomaga mũndũ arĩa tũirio tũnini agũcoka gokĩa nĩ rwage rĩu aikari itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Rũkoro ikamaigua matigĩtwo makĩgana magetha marĩa maronaga kumana na mĩgũnda ĩno tondũ ona irio mĩgũnda gũtirĩ irio ingĩhota kũmera rĩu gũkũ tondũ ciothe nĩ ihotetwo nĩ maĩ ona mĩtĩ ĩngĩ nĩ kũũma ndwarĩirwo indo nyingĩ waru mbembe mboco na nĩngethaga mboco ngũnia igĩrĩ haha gũkũ maĩ maya marĩ he kũndũ ngomborete mũgũnda na kwa ihuria handĩte irio ciakwa igakorwo ci nene ũgwati mũnene nĩ atĩ kũrĩ nyũmba citaraikarĩka cioro kũiyũra maĩ na mbĩrĩra nacio ikunĩkĩtwo o gũkũ maĩ-inĩ maya na hena nyũmba momoku ĩ haha mbere twatiga rĩu ndĩngĩoneka twĩ haha na gũkũ ngĩ nyũmba ingĩ nĩ ciambĩrĩirie kuma maĩ na gũkũ thĩ haha nĩho baba witũ athikĩtwo no naho maĩ nĩ makinyĩte ona nĩ hathike ona ndũngĩmenya nĩ hathikirwo rĩu maĩ maya ona nĩ marehete mĩtino tondũ ona haha ona he andũ megũthama ihinda rĩrĩ tũraria tondũ maĩ rĩu nĩ maingĩru nginya nyũmba atumia magĩtigĩrwo kĩbarũa gĩa kũrĩithania na ciana iria ikoretwo ikĩnyotera ndia ĩno ngĩtuĩragia twana tũrĩa tũngĩũka gũthambĩra tondũ nĩ nyendetwo nĩ twana mũno rĩu twoka twateng'era na niĩ ngateng'erania na ngatwĩra nĩ ngũtũhũra tũkoimĩra wakiri Edward Mũrĩu ũrĩa nĩ ũmwe wa gũkũ Gatanga akĩringwo nĩ tha na gũcera matũũra maya na ũteithio wa irio affected makia ma family ta mĩrongo ĩrĩ marahandĩte tũirio nĩ twakunĩkwo nĩ maĩ marona kanyamũ ga kũrĩa makaga ndĩraringwo nĩ tha ndĩraiga nĩ ngũka onaniĩ ndĩrutĩre mũtino ũgĩũka ũthatagia ngo rĩu kwĩna nginya mũrimũ wa covid rĩu angĩkorwo matirĩ na irio cia kũrĩa na nĩ ahũrene mũrimũ ũyũ rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ mahinyĩrĩrie mũno makĩria na ndĩraigua no nginya njũke gũkũ ta mũndũ wendi mwaga akahoya thirikari kũruta ũteithio wa kũnina thĩna ũyũ kaimana na ndacoka ndarehe mask nĩgetha ona kũhana kũhana mahote kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa covid mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩkuue nĩ maĩ maya cioro nĩ njihũru maĩ ona mbĩrĩra ciĩ gũkũ no mwathani tondũ ona cio cina maĩ gũkũ MCA wa wodi ĩno ya Kĩhumbu-inĩ Francis Gĩthuka akiuga mũiyũro ũyũ nĩ ũcũngĩrĩire mũcayo mũnene harĩ mũingĩ nĩ gũkoragwo naguo no ndũrĩ wakinya handũ ta hau tũkagĩa na mĩciĩ momokete na ĩngĩ ĩkaihũra maĩ na kũrĩa ona aikaria gũkũ maretio teithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega rĩu mwĩhoko wa aikari aya nĩ ũteithio wa irio na mĩikarĩre thutha wakwa ti ndemu ĩrĩho ĩndĩ nĩ mũiyũro wa maĩ marĩa mathũkĩtie mĩgũnda ya andũ aikari makĩhoya thirikari kũmateithia wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.